Kiumia kimwe thutha wa thirikari kwanĩrĩra kũingĩra kwa mũrimũ wa coronavirus bũrũri-inĩ na gũcũngĩrĩria andũ angĩ 6 gwĩkĩrwo mũkonde gũkorwo na mũrimũ ũyũ, mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩ atongoririe bũrũri harĩ mahoya ma kĩbũrũri thingira-inĩ wa iregi harĩ kũthaithanĩrĩra mbere ya mwene nyaga kumana na gũtamba kwa mũrimũ ũyũ. Fellow Kenyans, wherever you may be, let us continue to pray for our country. Let us continue to pray for peace, to pray for unity, to pray for healing, to pray for reconciliation and understanding, and to pray for prosperity. And I am certain that our God is a listening God, and He will hear us, and He will grant us our desire and our wishes. Mũigana wa mabishofu na atongoria dini cia Gĩithĩramu na kĩhĩndĩ 26 nĩo matabanĩrie igongona rĩrĩ, kũrĩa ndũmĩrĩri ya kwĩrira na gũcokerera mĩthiĩre ya Ngai ĩkĩrĩirwo na njĩra nene mĩhang'o-inĩ ya kũng'ethanĩra na kĩng'ũki gĩkĩ. Tumesimama mbele yako kama taifa moja la Kenya kwa unyenyekevu na kwa hali ya utiifu, tukitarajia utatimiza ahadi yako kama ulivyotuhimiza katika kitabu chako kitukufu Qur'an uliposema ud'uuni astajib lakum, niombeni mimi nitakujibuni. When we genuinely and wholeheartedly return to God and His ways and seek to be reconciled with others, God has promised to heal and revive our land. Revival has to do with renewal in fellowship with God and with one another. Kuma kũrĩ mathoma, mahoya nginya nyĩmbo irĩ kũinagwo igongona-inĩ rĩrĩ, ndũmĩrĩri nene na ya hamwe kũrĩ mũingĩ wa bũrũri yuma ũhotani igũrũ rĩa kĩng'ũki gĩkĩ. Mendekithia ma ministry ya ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ harĩ gũthaitĩra ũtambia wa mũrimũ ũyũ nĩ monekire gwĩkĩrĩrwo na njĩra nene hĩndĩ igongona rĩrĩ, kũrĩa kuma ũrĩingĩrĩro rĩa thingira wa iregi mũndũ wothe no nginya angĩhĩtũkĩire ithimi cia ũrugarĩ ũndũ ũmwe na gũthambia moko na thabuni, kũrĩa nakuo njukua-inĩ rĩa igongona rĩrĩ rĩgũtabanagĩrio andũ megũikaraga maraihanĩrĩirie na mita 1, kũrĩa hunjia arĩa megũtabanagia igongona rĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũkũhũthĩraga kĩmero na ũngĩ, na marĩkia nacio ikoyagwo na gũthiĩ gũthambio na thabuni wa kũraga germs kana sanitizer. Itua rĩa gũtabania mahoya ma kĩbũrũri ũmũthĩ rĩanĩrĩirwo nĩ President Kenyatta harĩ ndũmĩrĩri kũrĩ bũrũri mũthenya wa gatatũ ga kiumia gĩkĩ. Itua rĩrĩa ateteire hĩndĩ ya igongona rĩa ũmũthĩ akiuga thengia wa ũgĩ wa gĩsayansi harĩ kũng'ethanĩra na mũrimũ ũyũ, bũrũri nĩ ũrabatara tha cia mwene nyaga makĩria kũhĩtũkĩra mahoya. I know there are those who are saying that we should depend on science, not prayers. But I want to assure you that even science needs God. Nĩ igongona rĩgwĩkinyĩtio nĩ andũ atarĩ gũkĩringithanio na magongona mangĩ ma gĩthirikari, gĩkĩ arĩo kĩonereria kĩa ũritũ wa mũrimũ ũyũ bũrũri-inĩ gũkũ thirikari ĩgĩkĩrĩra gũthaitĩra ũtambia waguo na njĩra yothe. Gũkũ President Kenyatta agĩtongoria bũrũri harĩ kũhũgũkĩra mwene nyaga ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa mũrimũ wa coronavirus bũrũri-inĩ, Akenya nĩ morĩtio gũthiĩ na mbere gũthingatithia ũtheru arĩ ta njĩra ĩmwe ya kũng'ethanĩra na ũtambia wa mũrimũ ũyũ. Ngĩribotera Kameme TV kuma thingira wa iregi, Gutongoria wa Gunya.